Ũgitĩri mwaka-inĩ wa Baringo ya rũgongo na Tiaty no ũthiĩte na mbere na kũhotoma kũrũmĩrĩra tharĩka cia o ihinda kuma kũrĩ aici a mahiũ. Gĩikaro-inĩ kĩa mwanya kĩrĩa kĩrehete hamwe maabitha anene a ũgitĩri mwena ũyũ hamwe na atongoria angĩ, ndereti ya gũtiganĩrwo gwa borithi a Mũhũhiũ nĩ ĩtumũkĩte kũrĩa atongoria marauga thirikari nĩ yaremirwo kũnina mĩici ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ o kuma mwaka wa 1980. So nataka niombe serikali yetu ya kwamba tufanye bulk fuel katika stations, tafuta daramu 2 ama daramu 3 ya mafuta lete Chemoe. Kũrũmĩrĩra guoya ũyũ, aikari matikoretwo magĩkindĩria nĩ ũndũ wa gũthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao o rĩrĩa mbara ciatumũka gatagatĩ-inĩ ga borithi na mĩici ya mahiũ. Serikali ileta ASTU hapa ili kuzuia. Tunajua kuna wale wakora wanatoka East Pokot, wengine wanatoka Tiaty East. Ile area inaitwa Mbaya, Silale huko chini paka milima paka na wapi na wapi. Sagome Maria nĩ ũmwe wa arĩa mahutĩtio nĩ tharĩka cia ica ikuhĩ mwena wa Baringo, mahiũ make 35 makĩnyua kagera moko-inĩ ma mĩkora ĩno na kũmũtunya mwĩhoko wa gũtũũra. Toretani serikali kukowichange. Ng'ombe yao ilichukuliwa mara 4. Mara ya kwanza walichukua ng'ombe 4, mara ya pili wakachukua ng'ombe 25, alafu ya juzi ng'ombe 35. Katika boma yao mbuzi yao 15 ilichukuliwa kitambo kabla hawajahama, wakapeleka kondoo yote kwa boma. Ngari ya mũmwe ĩrĩa yahũthagĩrwo kũhĩtana na mĩici ĩno na ĩrĩa yarĩ na ũhoti wa kũrigĩrĩria rithathi nĩ yathũkire. Gũthikĩrwo kwa maguta ma ngari cia mĩriũngũ nakuo nĩ kũhutĩtie birigiceni ĩno, ũhoro ũrĩa ũhete ekinaĩ aya kanya ga kũhithũkĩra nginyagia borithi aya. Tukapata hao vijana ili waweze kusaidiana na wale maofisa wa usalama katika ule mpaka wetu, mahali tunajua kuna sehemu tunajua ile tunaweza kuita hotspots, sana sana mahali hawa wakora wanaingilia. Ica ikuhĩ abitha ĩrĩa ya Mũhũyũ nĩ merĩgĩte kũrathwo na kũgurario ũru marĩ wĩra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.